Origituka thinabe na kumunyito gani muno thiini wa tabarira ya Ndurumeni ni ceceni ya Inooro TV tukigirira thiini wa ndereti itohwa-ini wa muthi twina Dagitari Frank Njenga. Dagitari, karibu sana, na pole ni twaceragirwo hanini no hitirafu nyinyi haha na haria ciake mitabo gwitu mwe muto tugaga indo ici ithondeketwo na moko mandu na ona hizi no gutuga ndonyo wangie. Karibu sana na tugacokia ngatho muno wa mbere Dagitari, ni atiriria twehoya gukorwo tukimatha kirira kuma kuri we kigie ugima mwega wa meciria ni ukoragwo we wa hakuhi muno gukorwo kiaraniria na ithue, na ni tuwi wa mbere ni ukoretwo ukinyitanira na thirikari gukorwo ukiariria maabitha aito a borithi. Ni njui ona mwena wa kuria Inooro FM nyingi turi onawe kou tukiariria ciegie ugima wa meciria. Twajiririe na nituronire muthenya wa ira mukiaraniria na maabitha a borithi, na uroka oriri kwina muiretu uracario kana mutumia uracario ukoretwo oragite gwa kahinda gaka maabitha eri maruta wira nao mirimo ya meciria na thiini wa ruhonge rwa borithi. Dagitari, tukianjiriria kuhana atia? Ciamwiritu kana mutumia ucio ndikwaria tondu giciuwi ngwaririria iria njui, na iria njui ni ati maabitha ma borithi nawe mundu gwitwo Njenga na ni njitagwo Njenga na aria matuciarite na aria tuciaranirwo nao na aria tuthomaga nao na aria twathomaga nao ithuothe gutiri mundu utanginyitwo ni murimo wa meciria. No aria makoragwo makiruta wira thiini wa borithi kwi mirimo ya meciria itagwo na githungu PTSD kana post traumatic stress disorder. Iyo ni koragwo ikinyita borithi muno makiria ma andu aria angi ni undu wa itumi ndiganu. Kia mbere ni tondu muborithi ni akoragwo hakuhi muno na mogwati ma mithemba mingi muno, tondu tariu hangikorwo hena andu moraganite kana hena andu hena ugwati wa muthemba muna, mundu wa mbere gukorwo hakuhi na kindu kiu ni muborithi. Na mirimo etagwo post traumatic stress disorder ikoragwo ikinyita andu kana igekuhiriria mundu ukuhiririe ugwati wa muthemba muna kana uria ungi. Koguo tikuga ati borithi ni makoragwo mena mirimo ya mwanya gukira aya andu aya angi, no ni kuga tondu muborithi ni akorwo ena mogwati ma mithemba mingi. Mirimo etagwo post traumatic stress disorder ni koragwo ikuhiririe muborithi makiria maria mangikorera mundu tawe kana ni. Koguo magakorwo hihi ni undu wa wira uria mararuta na maundu maria mareka maundu maria maragerera magoka nyingi kumakora thutha-ini muturira-ini wao. Uguo niguo guthiaga na tungikiria kuga na njira ingi murimu ucio wetagwo PTSD kana post traumatic stress disorder ni koragwo ukionania na njira itiganite. Kwi mundu ungikorwo wina kiundu kiu gitagwo PTSD agatuika ati we kiundu kiu kireonania haria andu na marakara maingi. Uria ungi wina kimurimo ro kiu agakorwo ena murimo ucio no naguo ureonania na njira ya unyui wa njohi muno. Uria ungi agatuika ati ena murimo ro ucio no riu ureonania na njira ya gutuika ati gutuko ndarahota gukoma, kana agakorwo uria ungi ena murimo oro ucio no naguo ureonania ni gutuika ati akinya mucii aranegenia ciana aranegenia mutumia agatuika uria ungi nake adahata kuruta wira. Riu koguo maundu maingi matiganite magatuika ati mothe ni mamurimo ucio wetagwo PTSD no mena mareonania na njira itiganite. Dagitari, miaka ino iri kuma 2019 2020 na riu mwaka uyu turi murimo uyu wa COVID ni ukite na ditine ne muno ugacoka ugatiga ati nginya miturire ya andu ni yacenjia. Mundu urathiaga wira thikũ 31 mweri agekora riu erwo arithiaga wira thikũ 10 mweri na icio ingi akarengwo. Waikorwo andu mena mirigo mingi muno matitikanĩtie maundu maingi mano menamo, ndi
iria twitaga na githungu telltale signs ya mundu wina murimo wa meciria cikoragwo cihana atia? Ketaba turesha murimo wetagwo covid tondu mwaka ucio ungi wa 2020 gwiciye kwari mweri 15 mweri wa gatano wa Mei. World Health Organization ne atwirire ati ogwo tukuroneka ati ni heno gwatiroka ukonaine na kimurimo kia covid. Mirimo ya meciria itiganite ona wejire igiuka no tondu kwera gwati mugikoya hanyuka gwatuka tutiathikiriria tutaiguire atwerirwe hindi yo no kengwire ngarana ati ogwo twerirwe ati mirimo ya meciria okorwo ni mirimo ya kuigua ihoru, okorwo ni mirimo ya kwaga toro, okorwo ni mirimo ya unyui wa njohi, okorwo ni mirimo ya mithemba iria ingi yothe oria tweritwo Mei mwaka ucio urari kuo nogwo irokire tukoreire na gatutitika muno na riu irathie tuhatikite muno ni undu wa itumi nyingi. Wa mbere ogwo waiga ugatuika ati muhuko wa mundu ni uthire muno na muhuko urahutha tondu ogwo waiga oko ni mu biashara kana igire oko ni gakwendia matumbe, oko ni makwendia nyanya, oko ni hari kwendia iria kana hari hangi andu ari othe maroka kugura indo icio ciake magakorwo maroka na no ukomba marakomba tondu na kuria mandikitwo wira gutiri kindu marona haithuru ugacoka ukona riu andu ni magire mathina mangi maingi muno tondu oko ni makanitha kuria tuthia gucaria thayo wa ngoro na wa meciria na wa kiroho na kutukero tutigathie tondu ati anga wathi ni ukunyitwo ni murimo aithuru koiga no wega ugacoka ukaigua riu ona mathiko ndugathie ona kuri mundu mkwanirie nake riu ukona maundu maria mothe ndagitari akwiraga wike iria kwina ugwati kana iria kwina mathina mothe urerwo ni thirikari ndugeke maundu mau nigetha ukorwo wigitete murimo uyu na njira nguhira nduigana atiriri murimo uyu wa covid urehete mathina maingi muno matiganite na njira tuteciritie no yuke na ugo niguo riu kuhana na no guthi na mbere tondu kimurimo gikio na wakigua ndiona niki na haraka ya guthii kirio gukuna ithue na no turakirwo tuthie na mbere na ithue ni ithue tukwe adjust uria tuguikarania na murimo uyu na gwaicoka gwakirwo ati nao arume mathina maya ma meciria nao makamugumirwo muno tondu wa mbere arume ti ahiuhi kwaria kana gukirira kana ku express maundu mao na warume ndie ukimatara ukumera atia na ndronire ona muthenya wa ira mukiaraniria na mabitha a borithi arume marare ingainge thiini wa itari riu ukiria kuhura mbica wicirie riu muthuri riu tani kana tawe mundu gwitwo Michael gugituika ati ni urakorwo ni atumia kana ni ciana ukigamba ati ni kuri urarira ta mwana riu ona iteire ciothe urahetwo ni andu acio othe ikugera dirisha ni ciume na ithira kina kukina idikinya na kurowe tondu kuringana na twakoreire aguka no ria baba matwiraga mundurume ni mundurume na mundu atuka ni mundurume riu ndangituka riu ana mwana wa kairitu riu uguo tondu guo twathomithio na uguo tuhana ri ni kuga na njira ingi atiriri tutiri rutha kana tuitikiritio kuonania mundu taretigira kana taraigua guoya kana tarathie ona higo kigwa te kuigwa maithori na njira ingi ri waigua ta wina ruo rwa muthemba munari kana hine thethite nacio kana ni mutumia mwetanirie nake kana ni kiundu kiria kingi uhatiriirio muno ni kiundu kiria kingi handu haguceria mundu ungikuhe uhoro kana mutari ungikuhe uhoro we no uthie harehe canga kana mucumba ugatuika riu mundu ria muracira nake ni njohi riu ugakora mathina maria winamo marathie maingihite na tuge na njira nguhi atiriri mundurume mugikuyu ri
ndetikiritio gukorwo ati nerarira kana nerathie kwaririria maundu make takana uguo niguo tukurite turi agikuyu no ithuĩ turi marigitari ma mirimu ya meciria nitukinyite handu tukambia kwira andu woke haithirwe mundurume no uguo tikuo thondeketwo na cuma tondu we wina thakame na hinyama tukoguo wina mathina rio tariu ungituika ni uraturwo ni igego utuike ati mundu menagathi guthondekwo igego ri uguo ni kuga mundu mpuzi kabisa na ona mathina maya ma meciria ni maturaga mundu ona ngoro yake koguo turageria kwira andu macaririe njira iria mangithie na mone marigitari kana arangi maheanaga mataro makonaini na mirimu ya meciria dalili cia murimu uyu kana mirimu ino ya meciria ndagitari ni iriku tondu ndaigwata kwina citiganite kwina post traumatic stress disorder kwina uringira thiini wa depression kwina schizophrenia dalili ni itiganite kana dalili ici ciko cihana atia mirimu ya meciria ungitara kamwe keri tatwina no utare mirimu itiganite hakuya ya magana matatu na kiria gitumaga mirimu ekorwo ni mingi uguo ni tondu o murimu wena uria weyonanagia ingitua kuheana uhoro tondu hiturakereria andu maragia gikuyu ni ta kuga ati irio ri cieni cia mithemba mingi kwi minji kwi mboco kwi njahi kwe mucere kwe marigo kwe riu o kiria o murimu gutiri tari uria wiyonanagia igitua kuga riu na njira nguhe kwe mirimu ya meciria yukaga na gutuika ati we uria uraguthinia ni kurwo ni toro na ona weigwa ni kurwo ni toro kwe mirimu ya meciria yukaga watuika ati riri wathi weigirira ri ukaremwo ni gukama ugatinda hau ugatara ugakinya thaa mugwanja cia utuku na nduri ona utuku muno mirimu ekora ya muthemba twita anxiety he kamurimu kangi nako getagwo depression na niko gatumaga mundu aigue hiwe na ihoru muno ukemena ukaigua na gutiri undu ureka rucini gwakea uraigua na ndukwenda kuma uriri watuika tini guthii gukama ng'ombe ukugenda kuigua kutoka ng'ombe waigua ni kuri moraigua ukaigua ndukwenda guthii kuri urohetie mutumia kugeithia ukamwita uria kumwita iyo ni etagwo depression na depression uria yonanagia ni ati muthemba wa kurwo ni toro wa depression ni weigirira ugakoma tari mathaa maya ma thaa inya no udano wakoma no ukinya thaa icio ithaa kenda thaa inyanya kana thaa kenda nguko ya mbere kigamba torokora na riu wora ni wora uricoka guko thinacara riria wagirwo no kurwo kiuma ugakameka na uthii twari ciana cukuru uguo ni kuga ona gutuika mirimu ya anxiety na depression yeri ne akorwo ni toro hewa kuremwo ni gukoma na hewa gutuika ati ona igirira gukoma kinya thaa inyanya kana thaa kenda toro coke ure na nikio twiraga mundu wanyitwo ni kiundu gia kurwo ni toro ucarie mutaalamu wa maundu maya tondu ungithie haria chemist ugure ndawa kuhota guthiria kwagiriire riu tono akinjuria nguhe uhoro wothe he kigo kiritu muno gia githungu wa gweta geto schizophrenia schizophrenia ri niguo murimu uria muritu muno wa meciria na ithuothe twana wona na niguo na gikuyu tene twetaga ni uguruki tondu mundu ena murimu wa schizophrenia ucio ndiga mururu muno niguo mundu athiaga ukaigua ukona mundu arathii na njira wamuria niki agakwira hena andu maramucuka na mararia ciake ungiakoiga ati Michael Jenga ni kure inoro kure amari ni mathi magakama meciria make kana makanywa meciria make ukaigua mundu ucio kweri piu maundu maria arakwira kana maria arareriria ni ma mundu ute hamwe ki meciria na njira nguhiri mirimu ya meciria gutiri utari uji waguo ni na hingo yothe kana hingo ciothe riria mirimu ino yaumira ndagitari na muno uyu waririria thutha murimu uria to schizophrenia andu ni marahithwo
ukona mundu ucio ni ahithirwo ndarendwo aume compound ona matingithie nake kundu guguthiagwo na gutingitikira kuiguo ni gutwaritwo thibitari cia meciria ukaigua kwerwo uyu no amathare haha naho andu marahitha andu mena mirimu ino haha naho atia ndagitari dikani ndajugwa ndagitari ni tavalira ya Durumeni na gucia no mitambo iragithie igikirehaga thina hanini tuikirie o hanini tugicokereria tuke turikireirie na ndagitari Frank Njenga. Gatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ tugitiri ha thiini wa tabarira ya Durumeni. Pole sana daktari, no itilafu ya kimitambo hanini. Daktari, nguragia hau kabere kwina uhoro wa gutuika ati andu na muno makiria aria mena murimu uyu wa schizophrenia kana murimu uyu kaingi tuigua ni murimu wa kuguruka tukaigua andu aingi family nyingi ni kuhitha cirahitha aria mena murimu uyu arwaru a murimu uyu haha naho ati ndagitari tondu ni hagite na stigma kwa igwe kana ati mundu ena murimu uyu ati kou ni kugurukagwo mutikahikanie kou ni gwekagwo ni kugurukagwo haha naho ati ndagitari tukitiriha au athiaga atiriri andu mangikorwo hihi matiui ati murimu tocio wa gweta wa schizophrenia ni urigitagwo na hihi mundu akagira na agacoka wira kana agacoka mucii kuria arorete ni undu wa murimu ucio andu ni undu wa gwiciria ati kimurimu giki gitire njira ya kuthondeka na gutire dawa andu ni megukinya handu makoiga ati ni mekuhitha uhoro ucio makaigua mena thoni nyingi muno tondu makoiga ati ni ta ona kwina andu makinyaga mandu makoiga ati mirimu ya meciria muno ucio wetagwo schizophrenia ni kurogwo angi makoiga ati aria makoragwo na murimu ucio makoragwo naguo tondu ni mahetiirie Ngai handu kana hihi ni ta kurogwo riu ugakora maundu maingi muno ma mithemba mwingi muno matari mama no riu watuiria piu ukona ati ni kwaga kumenya na nikio tari wiria na noguo kugite haria tukiambiriria nikio hindi ciothe ungijeta riu to muthi mujitire ndi wa mituke muno guka tondu ni ndikitie kumenya ati oria turathi tugithereragi tugatheria maundu na tukahe andu uhoro noguo marathi makimenyaga na noguo marathi makiaga kuhitha na noguo marathi na mbere makirehaga ukoni ciana ciao irwarite kabere murimu tanarwara muno tondu udunge tuwe marigitari ni ati murimu ungitikirio utheruke meri mingi kana miaka mingi ndiria mundu agatuika yu ne kurehe kwi ndagitari uthondekwo noguo gea hinya guthondekeka koguo mundu ona dalili tene cia murimu ucio wa schizophrenia kana muituge mirimu yothe ya kimeciria mundu agie mituki gucereria ria ngiteithio uguo niguo ngenda kuga andu magiaga na stigma ya kuhitha ni undu wa gwiciria ati gutire njira ya guthondeka mirimu iyo. Ndagitari he murimu gwa kahinda gaica ikuhe ukoretwo ukiariririo muno murimu uretwo bipolar na ukaigua mwana wakwa we form 2 ndamutwarire thibitari nderwe na bipolar muiritu wakwa we 4th year na kederwe na bipolar ukaigua uhoro wa bipolar ni ukite muno murimu ni uriku na treatment yaguo ni uriku. Bipolar ni murimu wa utire kwa kuma tene no ngwiciria kurekikire ica ikuhi ni ati tuthimu tutu twina tuona kamundu kera kire getagwo Google de kau niko karatuma andu mabe ukanyakanya wakanyakanya ugathoma ukoria riu ugathoma symptoms ya muthebo no yungi andu makamenya githungu kingi muno no murimu wa bipolar utuire guku na ithwe na kiria gitagwo gwitwo bipolar
bae ni kuga ni maundu meri neta mwena wa iguru na mwena wa thi mwena wa iguru ri ni hari ukuona ati mundu ena gikeno gitari githimi ukona ona trodra gukoma ukona ena ndeto nyingi muno ukona athia kinaga turwimbo ukona athia kinaga utonga ciake kana mburi ciake kana ng'ombe ciake kana mabeca marĩa me bengi ukona ni mundu ena gikeno kingi ucio ni murimu ro ucio mwena wa rugongo wathi mwena uyu wa kianda o mundu ucio rakwiraga na mamilioni bengi o ucio rakwiraga na mahinya maingi o ucio rakwiraga na gikeno kingi muno akahana nguku njurire kana i mundu uigirirwo ikonia ya makara yureirwo tondu ndari na gikeno ena ihoru araiga maisha make ti mega araigwa na bata agirwo ko muku akoigana ondaona murimu ucio wa bipolar ni muri ko na ngongo igire rugongo na iguru na rwana thi nikio witagwo bipolar no murimu gu mwene ni utuire uria kure kikire ica ikuhi ni ati mugiko na ragiye na ka Google yao kanyakanya na andu maragiye na githomo kingi na githomo no kiega no murimu gu ni utuire kuma tene kogo ni murimu ate we ukireirie ni murimu ukoretwo wiko kiria kirokire ica ikuhi ni ritwa ni kubatithio oria andu mathia wathi kanitha kabatika yo ritwa riu murimu uria utuire guku ni uraheirwo ritwa na ritwa ria araheirwo ni gwituretirwo bipolar ndagitari tukirikireria urigiti wa mirimu ino ukoragwo hana ate ni kundu nguthi tondu gitumi kiria kiratuma njuri uguo ni twina andu aingi muno mareita ataramu akuheana irira counselors no ugacoka ugakora mirimu ingi ni renda riu mundu uguka auge keburu gutwino kana kerto guthece cindano ino kana we ni tugukuoya ukage kliniki urigiti wa mirimu ino ukoragwo hana atia wikiro iriku no ngwe horo cina njira ya raithi muno ngwire atiriri tari ungira session ino itugeta inorore ndungi miringithania na tu session nyonaga na guku tutai kuria turi tondu andu ya moinore mwe hari kinyaga na ni mone oya muthima no ria wa maumaga thina wa inoro marigitari ri na rigitire kwa jumla ri kwe areru mahana inoro makoragwo mena uhoro wa mano uhoro makoro ni mathomete na mena maundu na kwina aria ange makoragwo moimete na kuuguo ndeto ciao itikinyaneire na njira ngwito igatiriri oguo athikiriria itu mathurite guthikirira gutwirorera thina wa inoro ri ugithie gwicariria ndagitari kana murigiti wa mirimu ya meciria ri are qualified na kwina rangi metago pretenders koguo mundu wake tondu ona githomo-ini ona andu mathomete kwina ria riu njorua cia maundu maya koguo mundu ugithie gucariria uria uguteithia ugacariria mundu withini ya register ya thirikari mundu umenyekete thini wa thirikari ati nakaheo tondu thirikari tari kuria gwitagwo Medical Practitioners and Dentists Council hena register yandikite atiriri mundu gwitwo Frank Jenga ni athomire kuma haha aikinya haha akiheo certificate ungenari mundu tari thini wa register yo wihuge muno tondu ona makanitha turaheo uhoro ucio kwi makanitha mama na ona bushiri ona bushiri ndi kaida kwe horo wa igure ndakwira mundu gwitwo Michael we menye na bushiri mweti itire nyama cia inspection asanti ndagitari ni ngatho nyingi muno na wira mwega muno muraruta na mwira mwega muno muraruta na he andu ndona makiuria kana kuria Chiromo Medical mwina therapist ungiuka kana he undu wothe mundu ungienda guka kuheo therapy na gukwaririo kana gwetagwo Chiromo Hospital Group riu niguo tukuga atiriri na tutigukenerera mundu tu wega riu Chiromo Hospital Group mundu ange kanya
kure kwa Google kana kure mundu acaragia ndeto kuri mundu ne kuona ona website iriho mundu ne ukanya na ugikorwo ni ukwenda gucerereria okorwo ni muthuri ta Ndagĩtarĩ Njenga ucio no muone okorwo ni kanjuro kwenda mayure kuo kwina kanjura makiria ma 50 okorwo ni kuga Njenga ni mukuru muno atiganwo nake marigitari maria mekuma meciria maria marokire naguo mahano mugagace ni maingi muno koguo riu kundu no uthii wicaririe ndagitari kana kanjuro uri kwenda na ni registered na no juga ni qualified. Asante gatho nyingi muno ndagitari ni tucokagia gatho riria twagwita no getikira gukorwo kiaraniria na ithue na tugacokia gatho muno na muthina mbere na wira mwega muraruta kuria Chiromo Medical Group. Thank you very much. Very good night. Goodbye. A good night and God bless. Gatho nyingi muno ni ndagitari Frank Njenga no tukoragiria nake na ni atwira tutige guthie gucariria marigitari maratherukiria andu magokona na guku ucarie mundu qualified mundu kota gukorwo akioya horo ucio wa mirimo ya meciria na horo uria wagiriire murarie thayu ndikwongera kana ndute murarie thayu rucio mugiukira guthie na mbere na mawira manyu mungirori magukumia na ke Jehova Ngai amurathime ndauma haha ndathie kuria 98.9 Inooro FM twina Derito Ihora na Professor Goge. Good night and God bless.